Orerorera Kameme TV. Waigua rugambiro ugakimenya ni twagiukana mururumo munene gukurehera na gukuihurira maria twatinda tugikuhaririria muthenya wa umuthi tuhungurite matura matiganite guku bururi-ini wa Kenya na niguo we ugikorwo kimenya uria bururi wa tinda ukigariura no mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mutamburuko witu wa mohoro hwaini uyu. Mamwe ma maria mari thiini wa mutamburuko wa mohoro. Mwikuirwo munene wa njuragano cia ciana Masten Wanjala kuragwo ni muingi itura-ini ria Mukoya Kabuchai County ya Bungoma kuigire thutha wake kura kuma thero ya borithi ya Jogoo Road. I want to assure you, I am prepared, and my colleagues in government, we are prepared to go all the way. We have no problem even ending up in the Supreme Court. Thirikari gucokia cira riko ikiregana na itua ria igoti nene ria guteaniria mubango wa huduma namba. Jamii wote ambaye hawana mapato watakuwa kila mwezi wanapata shilingi 6,000. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kwendia kioneki giake mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu huku nake munini wa President William Ruto agishera county ya Kilifi. Na atongoria bodaboda kuma county ya Kirinyaga kubagwataniro ya atwarithi a nduthi igeria-ini ria guthambia bica yao iria koragwo icambicukite muingi-ini. Na gakihoka we gutindia thayo itikira kunyitanira na ithwe thiini wa mutamburuko uyu wa mohoro ari gatano ga kiumia tariki 15 nyinga kunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Nyambura wa Wamusha. Tukiambiriria mwikwirwo munene wa njuragano cia ciana Masten Wanjala ni uragitwo ni muingi uria uma na matuku ya thiku igiri thutha wa kura kuma thero akiroka kurokio igoti-ini. Wanjala etikirire gukorwo oragite makiria ya ciana 10 mweri-ini wa mugwanja mwaka uyu na kura gwake gukoretwo gukirumanirirwo na kuo kuma muthenya wa gatatu. Na toria mwandiki witu Bataru wa Mwangi aratutariria maya mahanikite oriri maabitha atatu a borithi aria marakuruhanio na kura kwa Wanjala kuma thero-ini ya Jogoo Road marekereirio na ciringi 100,000 mbeca baribari oro mundu. Ni muingi wa itura ria Muhwea gicigo kia ubunge gia Kabuchai County ya Bungoma uria rokiirie mwikiro wa njuragano cia ciana Masten Wanjala bara ya kiundutho iria cungiririe gikuo giake. Mayuiro ni matuko ya aikaria ya marokeire muciĩ gwa aciari yake mbere ya thaa 1 cia rucini na kumuruturura nja na mang'uri o mundu ethaite na ndotono yake itanya inene ari gutigirira Wanjala ni akua. Siku ya leo nina furaha kuwa kwa sababu ile wasiwasi yenye tulikuwa tunaishi nayo sasa itakuwa tena, kwa sababu yule ambaye alikuwa anatuhangaisha tumemaliza. Kwa ile harakati watu wakachukua mapikipiki wakasema let us confirm. Tukakuja na ukweli tumehakikisha amewawa. Sawa, watoto wetu watakuwa free, wataenda shule. Thutha wa kura thero ceceni-ini ya borithi ya Jogoo Road guku Nairobi, Wanjala arerikana gukorwo ile thabari erekeire kwa aciari yake kaunti-ini ya Bungoma kuria gutari mundu uyu uria ahotire gwithemana na maabitha borithi
ona kana maitho ma muingi thafarini yake. May I ask the government what is the work of the traffic police on the way? Somebody traveling from Nairobi to this area without noticing. If this man was at the highest cadred police station, how did he manage to run away? It means there's collaboration between the criminals and the police. Gukinya kwa Wanjala gutario takiama arawacokirie gwicekehia na gutonya nyumba ya ciari yake ituro-ini riri ria Muhwea atoe kuria aikari mamuikirie maitho. Ndagika nini thutha wa uguo aracokirie rathamira nyumba-ini ingi iria rigainie na ciari yake ari na itenya ria kuhingica muingi wa itura riri uria urokirie kumukiria ugi ukimuruturura nja na kumuraga. Mimi nilichukua hatua ya kukimbia kwenda kuangalia ni nini. Kufika pale tulipata kwamba Master amejificha katika nyumba fulani. Watu wakasingira wakajaribu kumtoa nje. Chief wa eneo hili alikuwa na wasiwasi kwamba si yeye. Lakini nilipomwangalia mimi hasa mwenye nimekaa na yeye nilimjua kwamba ni yeye, ni Master. Mimi nafikiria vile alikuwa ametoroka huko na vile tulikuwa si watu wengi tulikuwa tunaovia juu vile tulikuwa tunaonekana kwa media wakati alikuwa anakuja. Sasa sisi tulikuwa tunajua tu amekuja kufanya hiyo mission huko nyumbani. Kuringana maafitha borithi kuma ceceni ya Jogoo Road, Wanjala orire kuma thero-ini yake mathaa manini mbere ya kurokio igoti-ini ria Makandara gwitika thitango ciake akihithania thutha wa thitima kura ceceni-ini ino. We have come to witness and make sure that we confirm the same or later by fingerprints and forensic investigations to confirm that really he is the person. Undu uyu niguo uracungiririe maabitha atatu a borithi guikio ngono na gukinya igoti-ini na mahitia ma guteithiriria Wanjala gukorwo akiura. Na ucamba munene mwikwirwo uyu etikirire gukorwo uragite makiria ya ciana 10 kaunti-ini itiganite kuri mweri wa Mugwanja kuria atwarire maabitha borithi nginyagia tuburi-ini kuria athikaga ciana icio thutha wa guciuraga na kunyua thakame yacio, rugano ruria rwatarie o ta thinema. Kaunti-ini ya Nairobi Wanjala onanirie tuburi 5 twa ciana iria uragite, Kajiado na Machakos akionania tuburi 2, guku nakuo kaunti-ini ya Bungoma akionania kaburi kamwe. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa kwa ni Bataru wa Mwangi. Tugetigana na icio mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni athire na mbere na mihango ya kwendia kioneki giake gia bũrũri wa Kenya wona athurwo ta president mwaka wa 2022. Muthenya wa umuthi Raila atinda Muriungo tauni-ini ya Eldoret county-ini ya Uasin Gishu kuria ni gitumiro kia munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Hindi icera riake mwena uyu Raila ni oririe aikari ya county ino mamunyite mbaru githurano-ini kia mwaka ukite akiranira kuhukia ungumania kaimana na oho agikirira nganja utongoria wa Ruto. Gitawa Wanjiko na ndeto ino. Ino ni obica iria yuma tauni-ini ya Eldoret hindi icera ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Icera riri kaunti-ini ya Uasin Gishu ira ni gitumiro kinene kia munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto. Odinga ni oire kamweke gaka gutariria kioneki giake wona athurwo ta mutongoria wa bũrũri githurano kia mwaka wa 2022. Kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi. Odinga akiuga utongoria mũru niguo tigite Akenya aingi magumirwo ni ukia nowe ari na kihonia kia mathina mao. Kuanzia mwaka ujao jamii wote ambaye hawana mapato watakuwa kila mwezi wanapata shilingi 6,000. Tutaweka wizara ya vijana, Ministry for Youth Affairs. Tutakuwa na National Youth Commission which will be dealing with affairs of the youth. Atacemanite na muingi wa mwena uyu Odinga ni agire na giikaro na atongoria kiama kia ODM na ciama ingi cia kiuteti kuria okiriire Ruto ni gukirira thirikari iria athuritwo nayo. Na sisi tukiwa Jubilee, we are very loyal to our boss, our party leader, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. And then you are hitting at the same government. You are the cause of the problems, and you are yourself also now the ones who is now abusing and attacking that government. Hypocrisy. Odinga ningi ni ekiriire nganja utonga wa Ruto kumana na mbeca iria akoretwo akiruta makanitha-ini o undu umwe na ikundi mwanya mwanya ta cia mbeũ njĩthĩ na atumia. Wanatafuta makanisa ya kwenda. Nilichelewa, nilikuwa nimeahidi nyinyi mimi nitakuja wiki ijayo.
hii gari kwa Bishop. Alafu sasa hii ingine ni yenu ya kazi ya hii mradi ambayo mnaanza hapa. Toka hapa naruka pale, naruka pale, naruka pale. In a month, I mentioned yesterday, 100 million shillings in Harambee. The father's salary is 3 million shillings, which I was earning as a prime minister. I know it. So where is these resources? Which companies do you own? Even Safaricom cannot afford that kind of luxury. Agitiriha icera riake Odinga ne ikiria ritana kuri mbeu njithi mamunyite mbaru kioneki-ini giake gia gukinya thingira-ini wa iregi ni gukorwo ni akamarũmbũiya. Nataka vijana wote ambao wanakubaliana na mimi wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Nasema wanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Nyinyi vijana mshikane kabisa, mchukue kura. Siku ya kura mtoke kwa wingi, mpigie kura baba. Tuko pamoja. Ngiribotera Kameme TV, njita Gitau. Igatho Gitawa Wanjikũ turecigie uteti na kuha muingi gugathura atongoria ya munini wa mutongoria wa bururi. Ndagitari William Ruto ni athire na mbere na gukirira mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiuga kuingira gwake thirikari-ini ni kuo gwathararirie mibango ya ukuria wa thirikari kuona aingirire ari na itanya ria kuhinyiriria mogaruruku gatiba-ini kwitukira mutaratara wa BBI uria warugamirio ni igoti na uguo agituika muhinga munene hari mihang'o iria yagathikitwo ni thirikari ya gukinyaniria itugenya cia uthii wa na mbere. Ruto uria watinda Muriungo kaunti-ini ya Kilifi ni athire na mbere na kuhurira ndebe kiama giake kia UDA akiuga nikio kiama kiria kiri na mibango miega ya kugacirithia miturire ya Akenya. Thiko ya keri ya icera ria munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto mwena wa gicua-ini mwerekeire nginya kaunti ya Kilifi kuria na kwatabanirie micemanio ya muingi icigo-ini itiganite cia kaunti no akigeria kuha muingi wa kaunti no gukamunyita mbaru githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Nimesema Negwa thiko ya keri Ruto ni ahuthirire icera riake gukirira mutongoria wa ODM Raila Odinga kumana na kwaga gukinyanira kwa mubango wa uthii wa na mbere wa thirikari. Akiuga ingirire thirikari ni ari na mubango ngurani na wa thirikari wa guthingiriria gutabanio mogaruruku gatiba-ini kuhitukira BBI undu uria wacokire kurugamio ni igoti. Tulikuwa tumewapangia mambo ya maji ya kutoka Mzima, tukapanga mambo ya maji ya kutoka kule Mwache, lakini baada ya sisi kuchaguliwa mwaka wa 2018 huyu mtu wa kitendawili akakuja akasambaratisha serikali yetu, akasambaratisha mpango wetu wa Big 4, akasambaratisha mipango ile ingine yote, akatuletea mambo ya rege ya kusema tubadilishe katiba ati apate cheo na wapate mamlaka na wajiongezee mambo yale mengine. Kuringana na Ruto, thirikari ni yatabanĩtie mibango miega ya kunyitirira bururi honge-ini itiganite ta cia urimi, ugima wa mwiri, iganda hamwe na ingi guku Kilifi, akiuga mari na mubango mwega wa kugacirithia urimi niguo guthaitira ng'aragu iria gumagira aikari guku kaingi na kaingi. No endi undu ucio kia gukinyanira kumana na gucenjia kwa mibango ya thirikari undu uria we areganaga naguo. Safari hii hatuwezi kucheza siasa ambazo ni siasa ambayo haizingatii priority na umuhimu ya wananchi wa kawaida. Githurano-ini kia mwaka wa 2017 kaunti ya Kilifi yaikire kura mutongoria wa ODM Raila Odinga na njira nene, undu uria Ruto atanyire gucenjia thutha wa kwira aikari guku ati Odinga nowe wathing'agiriria kaunti imwe ta Kilifi nyihirio kigina kiria ciamukiraga na kiongererwo kaunti imwe. Mwenye kusema pesa ya kaunti ya Kilifi ipunguzwe ni yule mlimpigia kura zenu awe rais wa Kenya, ule mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka akikuja hapa mumuulize, wewe tulikupatia kura zetu na tulikupatia kura zetu ututendee mema, mbona umeenda ukatutendea maovu kujaribu kupunguza pesa ya watu wa Kilifi kaunti hii? Hindi ya mucemanio, Ruto ni athire na mbere kuhurira ndebe kiama atanyite gukahuthira gwetha utongoria wa bururi uyu na kio mwaka ukite kia UDA,
akiuga no kĩo kĩama gĩa kĩbũrũri na kĩrĩ na mũbango mwega wa kũnyitĩrĩra na gũkũria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ honge-inĩ itiganĩte nĩguo kũmambatĩria ngathĩ ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wona akorwo na gĩkayũ kĩa ũhotani mwaka ũkĩte. Pale hatufai, lazima tuungane, tutengeneze mahali ambapo tutabadilisha mfumo wa mambo ya kuendesha Kenya, ianze na wananchi wa kawaida. Ndio tukatoka Jubilee tuliokuwa Jubilee, hawa waliokuwa ODM wakatoka ODM, tukaungana kwa UDA, mahali ya kazi ni kazi, ndio tuweze kushughulika na yale mahitaji ya watu wa kawaida. Haya tugetigana na icio twambe tugithumure oro hanini ni tugukorwo tugicokereria oro ringi tuthi na mbere na gukuihurira maria matigarite thiini wa kiondo gitu kia mutambuko wa mohoro. Yeah? I'll have the honey glazed pork spare ribs, home fries, Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. The meter starts again at 0. Fires across goal in Sterling's header meter. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50/100 iria iri kodo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi shiri farafaraini ya guthie Endana dakika 15 tu kuma Nanyuki town. Urenderio 200,000 wagura cash kana 250 wariha na installment kuri urariha deposit ya 70,000 icio igĩũrĩhe o kahora. Ũhoro makĩria hũra thimũ kana wandĩke WhatsApp namba nĩ 0707 177 177. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mamkwanja. Alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. Go TV, love it. Shinda kama shujaa mwezi huu. Jishindie hadi shilingi milioni 100 ndani ya Lotto Mega Jackpot. Draw kubwa zaidi nchini Kenya. Si hayo tu, kuna shilingi milioni 1.5 ndani ya Mashujaa Jackpot Jumamosi hii. Ama ujishindie a brand new van. Kuwa shujaa na Lotto. Linganisha nambari zako 6 za bahati, ujishindie zaidi ya mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tugacokia ngatho ni unyitaniri waku tuingire gikunjo kingi kia mohoro maitu. Thirikari ni coketie cira riko ikiregana na itua ria igoti nene ria muthenya wa ira ria guteaniria wandikithia wa muingi mubango-ini wa huduma namba rikiuga ni mugaru na watho.
Akirekereria ndumiriri ino, minista wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i ni ateteire mubango uyu akiuga warongoreirie kuhuthia miheanire ya motungata wabici-ini cia thirikari guku agiukirira ruhonge rwa igoti nikiria ugite ni rirahuthira wabici ino uru undumwe na kuherithia na guthagathagia thirikari nene. My pleasure now on behalf of my colleagues in the Interministerial Committee to report on this historic day that the process is now complete. Na tondu thirikari ni irumagirira watho no nginyanagia tucokie cira riko tukiregana na itua ria igoti nene ria guteaniria mubango wa huduma namba. I want to assure you, I am prepared, and my colleagues in government, we are prepared to go all the way. We have no problem even ending up in the Supreme Court. And I'm the best example of this war, because when we were fighting digital migration, we went all the way to the Supreme Court. Ni miario irirekereirio muthi ni minista wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i agiukirira itua ria igoti nene muthenya wa ira kuhitukira mucirithania wa igoti riri Jairus Ngaah ria guteaniria mubango uyu rikiuga thirikari ndiathingatithirie watho wa kugitira riboti cia muingi iria maheanaga niguo mandikithio mubango-ini uyu wa huduma namba. We're here again in the country where we are arguing about ourselves and arguing against each other over something that should be driven by common sense. That's how everyone lives. You just get one card, one single source of truth. Oho Matiang'i ni okiriire ruhonge rwa igoti kuria ugite ndarataukwo wega itanya riaguo rigie kuregana na mubango uyu akiuga ni rirahuthira wabici no uru guthagathagia na kwagira kiene thirikari. The people who are opposed to this are the cartels who have made a living out of stealing public funds by coming up with all manner of conflicting systems. So they will supply a different software and different system at NTSA and insist that they're providing a digital license. Then they will go to KRA and look for another system. And they've been making money like this theft of public resources, and this is really what is being protected. Agitetera mubango uyu Matiang'i ni ugite Kenya ndingikorwo noguo bururi thiini wa thi uria uraherithia muingi wake gukua ibande nyingi cia gwikurana handu-ini ha kuhuthira kandi imwe ya huduma na kuhuthia miheanire ya motungata wabici-ini cia thirikari. You can even go with that one card. When you get to the petrol station, you can actually fuel using it because it can access your bank account and get the 2,000 shillings that you have used to pay for fuel and walk away. We cannot be the only country where you need a handbag to carry your cards. Rungu rwa mubango wa huduma thirikari ni yahuthirire muigana wa ciringi bilioni 10.6 kuria yatanyite kunina uhuthiri wa ibande kaimana gugikinyaniria mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu na handu-ini hake muingi uhuthagire kandi cia huduma. Gatagati-ini ka Kenya makiria ma milioni 10 aria kandi ciao irikitie guthondekwo na kwanirirwo macioe no wa Kenya milioni 7.3 mahotete kuoya kandi ciao cia huduma. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni. Aikari ya kaunti ya Nairobi ni makugunika na ceceni cia gwithambira moko matura-ini matiganite rungu rwa mubango uria ratongorio ni ruhonge rwa kuheana motungata kaunti-ini ya Nairobi rwa NMS unyitaniri-ini na gikundi kia Shining Hope for Communities. Maya mahanikite guku bururi wa Kenya ukinyitanira na thi yothe gukungwira muthi wa gwithamba moko umuthi. Umuthi ari muthenya wa gukungwira muthi wa gwithamba moko thi yothe. Aikaria matura matiganite kaunti-ini ya Nairobi ni makugunika na matangi ma gwithambira moko rungu rwa mutaratara uria uratongorio ni ruhonge rwa NMS undumwe na gikundi gia Shining Hope for Communities. Commemorating and washing day as usual, but for today our population is different. We are now targeting communities. The key practice that prevents COVID-19, as we all know now, is proper hand washing with running water, soap and stuff like that. Yes. Kurigana na murugamiriri wa utheru ruhonge-ini rwa NMS Eric Hinda hari bata Kenya kuhimbiria withambi wa moko makiria riri thi yothe gumeirwo ni king'uki kia murimu wa COVID-19. The target population is always school going children, but with emerging and re-emerging issues in the world,
we saw to it that we must reach all the populations. Mutaratara uyu nigwetetwo ta njira imwe ingiteithiriria gukinyaniria nginyagia aikari icagi nini kaunti-ini ino kuria thina wa maĩ ukoragwo wihiriirie. The posters will be distributed also to healthcare facilities and in key areas like markets and bus stops. We are partnering with the NMS and we are donating 60 hand washing stations that will be located in 30 buildings across the CBD. Unyitanĩri ta ũyũ nĩ ũgwetetwo ta njĩra ya mwanya ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria Kenya kwĩhĩmbĩria ũtheru wa ikĩro ciothe cia igũrũ na itanya rĩa gwĩthemana na mĩrimũ yothe nginyagia ĩrĩa yumanaga na gĩko. The numbers that we used to see in our facilities complaining of diarrheal infection and stuff like that has gone down drastically, and we can attest this to hand washing, because we never had infrastructure that will support hand washing. Obviously, we'd have children under 5, a lot of diarrheal diseases. Nowadays, that has reduced significantly. Rĩu rĩtana nĩ rĩrutĩtwo harĩ honge ingĩ nginyagia itarĩ cia gĩthirikari kũrutithania wĩra hamwe na honge cia thirikari nĩguo kwagĩrithia ũgima. Maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ metĩkĩrĩtio kũhingira kwa ihinda rĩa thikũ 14 kwĩrwo 5 arĩa kũrerĩkana nĩ makoretwo magĩtwarithia na mbere ciĩko cia magigi cia ũragani na kũnyita atumia kĩa hinya nĩguo maabitha aya makorwo marĩkia ũthuthuria wao. Munene wa rũhonge rũrũ mwena wa Ruiru Justus Zombati nĩ erire andĩki a mohoro atĩ ekwĩrwo aya 5 makũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Ruiru kwa ihinda rĩa ciumia 2 mbere ya macoketio igoti-inĩ gũcokia thitango iria imagũmĩire. Ekwĩrwo aya ũmwe wao arĩ Paul Magara wa ũkũrũ wa mĩaka 29 maraikirio ngono thutha wa maabitha borithi gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ. They were arraigned before court today, and we were given 14 days to complete our investigations and arraign them before court after 14 days. The suspects that we have in custody are sharing with us information about the various incidents that have occurred within Ruiru and specifically Watalam. The kind of information that they have is sharing with us. They are somehow admitting or confessing to the investigating team that somehow they might be having information in regards to those incidents. So we have had an opportunity as part of the evidence correction of revisiting the suspected scenes of crime. We have successfully corrected a number of evidence that we are still piecing together in order to charge them before court. Nĩ ikereka rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria rĩu na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya wona twakĩrĩkia kuoya nditi. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Beto Asirenga, wikiro tena birthday ya Ginoland Housing Development Company Limited. Na nikio turakwira atiri tutarareka kekiri, tobe turenge thogora. Muno tira turakwendagire 280. Tukamba twakorengera 30. Tugakwendire 250. Nikio turakwira atiri tutarareka kekiri, tobe turenge thogora. Etathie kire mabogo.
Na kiumia giki ni turatwara andu kuona mburoti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira. Tuhurire thimu na no tucere ofici-ini citu Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuragia 44 iguru ria Lexo petrol station. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Manze, Dante sasa? Empress mambo. Umeshindaje? Mimi nimeshinda tu fresh. Leo nadai mtu mbaya. Buda boss. Hey, Afriki. Sini wewe, sini huyu. Sini huyu. Sini huyu. Wewe si unachezanga loto? Kabisa. Kabisa eh? Basi wewe ni shujaa. Changamka, cheza loto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Eneho haure utore netoririkanetwo Nima netoririkanetwo thutha kwendia matu Paradise phase 1 phase 2 igeka leu tore goko phase 3 roti ici nĩ njirigĩre na iturumĩte main road ĩno tũrũgamĩte maĩ gũkũ matu nĩbo naguo thogora rĩ tutinangĩtie nginyagia 135,000 only na ndũkanariganĩrwo gũka na mbeca cia booking. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, first floor, kana tuhorere thimu namba neo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa oigithia. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai ya kadai. Si ubet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayali tokea tu akidai. Lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Tugagicokereria oro ringi uyu ni mutamburuko wa mohoro. Mihango ya thirikari ya kaunti ya Laikipia na Nyandarua ya kuhurana na mirimu iria yumanaga na mirire miuru ni huritwo njeki thutha wa atumia kuma kaunti-ini ici cierĩ kwamũkĩra mathomo megie mirugire o ũndũ ũmwe na mirire miega. Na toria mwandĩki witũ Francis Mwangi wa wawĩra aratũtarĩria ikinya rĩrĩ nĩrĩtũgĩrĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihia mũhatĩkano wa arwaru mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Ũrĩi wa mĩrĩre ĩtakinyanĩire ikĩro nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ya mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ gũtũũra mathibitarĩ-inĩ magĩetha ũrigiti. Nĩ kumana na ndeto ĩno thukuru ũmwe ũĩkaine ta Yando ũtacũkĩte ikinya rĩa gũthomithia atumia njĩra njega cia gũkinyanĩria ũrugi mwega, ta ũrĩa John Wachira ũmwe wa arũgamĩrĩri aratarĩria. Nĩ mamĩciana haragana no rĩu kũringana na programu ĩno ĩrehetwo nĩ Youth and Women Development Organization o ũndũ ũmwe na Zoari Training Community nĩ atĩ mĩciĩ nĩ kwagĩra nĩ ĩrũgamĩte wega. Ona nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa county government ya Laikipia nĩ ũndũ wa support nene ĩrĩa makoretwo magĩtũhe. Wachira ongereire na kuga mathomo marĩa marathomithia atumia aya nĩ maramahotithia kwĩyaka na kwĩyarahũra mũtũrĩre-inĩ na njĩra ya kwĩigĩra mawĩra ta wĩra wa mũkawa. Mathomete kothi ĩno aingĩ ao nĩ mathiĩte thĩinĩ wa mĩkawa makandĩkwo
nĩ mathiĩte thĩinĩ wa matũra matiganĩte makaheana services ya outside catering. Mũruna we Wilson Kimotho aroiga kuma mambi mathomo maya nĩ makĩte mĩciĩ mĩingĩ, na oho akĩongerera na kuga matigũtigithĩria gũthomithia andũ nginyagia mone andũ nĩ magĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kĩrahĩmbĩria maũndũ maingĩ marĩa ma promote mũrĩre mwega ũrĩa weheragia mĩrimũ thĩinĩ wa society. Na nĩkĩo kĩratũma tuge nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma na tukahimiza andũ othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthoma na nĩgetha mahote gũkorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rose Maitai ũrĩa nĩwe minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ atũngĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga nĩ rĩkũmateithia kũnina mũhatĩkano mũnene wa arwaru mathibitarĩ-inĩ a mĩrĩre mĩũru. Ũngĩũka thibitarĩ-inĩ citũ rĩ, andũ arĩa twĩtaga nutritionist wĩra ũcio nĩguo marutaga kwĩra andũ na arwaru na ũtarĩ mũrwaru ũbati kũrĩa kĩna nĩkĩrĩ ũtabati kũrĩa. Mĩrimũ ĩno mĩingĩ hakuhĩ yothe tũngĩmĩgweta rĩtwa ũngĩthingatĩra kĩhumo kĩayo nĩ mĩrĩre ĩrĩa twĩkaga atĩa tũrĩagĩra mũciĩ. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nao nĩ matarĩirie ũrĩa mĩikarĩre yao ĩcenjetie. Kĩrĩa tũthomete nĩ gĩtũteithĩtie nĩ tondũ hau mbere twarugaga machakura no kuma twathoma rĩu tũrugaga chakura tamu. Rĩu ningĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ ona twahingũra mĩkawa itũ andũ nĩ maroka na nĩ tũrona kĩndũ gĩa kwĩjimundu ihinda-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Kiama kia PNU nĩ kĩanĩrĩire gũkanyita mbaru mũtongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kũhũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka twerekeire. Ndũmĩrĩri ĩno erekereirio nĩ mũtongoria wa kiama gĩkĩ Peter Munya ũrĩa ugĩte kiama gĩkĩ nĩ gĩkarũgamia ahũranĩri iturwa ngũrani gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya, ĩndĩ Raila nĩwe makanyita mbaru. Maya mahanĩkĩte orere thirikari na anyiti itemi matiganĩte a ithurano mathingatĩtwo kũgitĩra atumia arĩa maranyotera iturwa ngũrani cia ũtongoria bũrũri-inĩ nĩguo kũmahe mweke mũigananu wa kũiyũkia matamu ma ũtongoria, ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru wa Ng'ombe wa Maina aratũtarĩria. Mĩhang'o ya mũtongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi nĩ hũrĩtwo njeki thutha wa kiama gĩa PNU kuga nĩ gĩkamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022. Akiaria hĩndĩ ya mũcango wa mbeca wa gũteithia kiama kĩu, Munya nĩ araugire atĩ kiama gĩake nĩ gĩgakorwo na hũranĩri ya iturwa mwanya mwanya thĩinĩ wa gĩtaro kĩa gatagatĩ wa bũrũri, ĩndĩ gĩkanyita mbaru Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president. So we are really happy to have friends like ODM, and indeed we are grateful for Baba to have sent us a very even audition. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ atugĩrĩtie itua rĩa kiama gĩa PNU kũnyita mbaru Raila Odinga, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe mbere harĩ kũnyitithania bũrũri. I urge both parties to forge forward and build a very strong partnership that we can all join. Nake mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni nĩ aracokerire ndereti ya BBI akiuga gĩcigo kĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩkĩo kĩrarĩ kĩgunĩke makĩria kuona nĩ kĩrongagĩrĩrwo mbeca nyingĩ. Where is it that the survival of Ndaragwa will be tomorrow? It will be the people who can make a political decision that we need to check the constitution so that we remain alive. Kũngena kũ kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari na anyiti itemi matiganĩte a ithurano nĩ mathingatĩtwo kũgitĩra atumia anyoteri a iturwa ngũrani cia ũtongoria bũrũri-inĩ nĩguo kũmahe mweke mũigananu wa kũiyũkia matamu ma ũtongoria. Akiaria mwena wa Naikuru kĩgomano-inĩ kĩa atumia anyoteri a iturwa ngũrani bũrũri-inĩ, mũmbunge wa Rangwe Lilian Gogo nĩ orĩtie thirikari kũhe ũgitĩri atumia arĩa maramatha ũtongoria wa iturwa ngũrani bũrũri-inĩ, na oho kũria mũingĩ kũgĩa na wĩtĩkio wa ũhoti wa atumia iturwa-inĩ cia ũtongoria. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ amwe wa atumia arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ. To appeal to our male colleagues.
These are your sisters, these are your mothers, these are your relatives. They are just, they are leaders like you are. Let us not go into an electoral process that is violent. Let us just have a level playing field. Makiria atumia aya ni mathingatite muingi kwamukira na guthikiriria mutumia uria etha giturwa kia utongoria makiuga oro nao mari na uhoti oro taru nao arume. Na nituramenya no tuhote gutongoria. Mutumia ni mami wa ruriri koguo miciini gwitu ni tuhotaga gutongoria na tunegeretwo utongoria ni tugutwara thirikari no na bururi witu to the next level. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa no wa ng'ombe. Aya, ucio ni wa ng'ombe wa Maina. Tugithi kaunti-ini ya Kirinyaga, mubango-ini wa kugacirithia ugitiri kaunti-ini no riu atwarithia bodaboda ni maingirite kiama-ini kimwe kuria macokete guthondeka sako iria marikagia mbeca na gucoka gwikuria mari hamwe. Mieri iri mihituku niguo county commissioner wa Kirinyaga athanire atwarithia othe a bodaboda maingire kiama-ini kimwe niguo kuhota gwethana na nyanake cia gikundi kia wicame aria mathararagia thayo wa aikari county-ini no. Kuringana na atwarithia ya bodaboda, ngwataniro yao ni tethererie kana ni teithiririe kuhukia ciiko cia wici. Iyo ni ripoti tukihariririo ni mwandiki witu kuma county-ini ya Kirinyaga Wainaina wa Kiarie, na tugakiona twarithia bodaboda ni magite na ngwataniro ya kunyitanira nigetha kuhota kuhukia ciiko cia wiki na county-ini ya Kirinyaga. Ni mwe ya ripoti iria tugietereire gukinengererio ni mutuhei mwerekera kana ni rira kionekana kana thengio muno makiria. Ni atwarithia bodaboda kuma ituri-ini itiganite cia kaunti ya Kirinyaga kuria megucemanitie niguo guthundura ngwataniro yao iria ikumahotithia kunyitana na kwiyaka kimuturire-ini o undu umwe na guteithiriria honge cia ugitiri hari kuhukia ciiko cia wici. Mieri iri mihituku niguo gikundi kia nyanake gikire mukana kia wicame kia yumiririe mwena wa Kutus na kwambiriria kwagagia muingi, na county commissioner wa county ya Kirinyaga Jim Joka agiathana atwarithia bodaboda mathundure ciama ciao niguo kumahotithia gukurana ekinae. Uko Kutus kurari na thina wana kemaria twa wicame na ria twacokaniria andu mabikibiki twikora front mago stream na insecurity anake acu ni morire na ala twabotire kunyita tukinyita amo makoragwa borithi ara morire makoragwa tumigire ritho nginya riu matemba macoka. Kuringana na atwarithia ya bodaboda kuma riria mathundurire sako ciao ciiko cia wikinae ni icokete thi amu ni marahota gukurana aria marathararia thayo wa muingi. Icio ya gukora tucokaniriire oguo ni gikoragwa na impact muno kwigie maundu megi security tondu mundu angeka uru igwe andu manduthi ni mekumwethaga mundu ekaga undu wa mbere ekaga ni akabaria thimu na kathama kwao. Ungeka ka uru na tukugwate tuturaga kana tugeka uru tutwaraga mundu borithi kana tugakuba discipline. Riu icio ya bodaboda tucokanirio ogu ni gukoragwa na security njega. Oho ni matacukite ikinya ringi kuria mararuta mbeca iria maraiga gikundi-ini kiao mubango-ini wa gwikuria o ene. Munya sako eno kana matanya mitu tondu tokubingura tutwabingura sako ni tubangite uria tukwambiriria na uria tukuthie nginya sako eno tukure kana ona tukwe na apartment ona ria mundu akuma wira wa bodaboda ugaga atiriri ndari kwa bodaboda ni twari na sako ndiaga shares ciayo muthika nyonaga dividend o mwaka. Aingi atwarithia ya nduthi ni wira mandikitwo na riu marauga guthondekwo gwa sako eno ni gukumahotithia gukomba mbeca na magure nduthi ciao. Gutithika na njira nene muno tendo no mbe icio no tukombage na tugakorwo no turabota guciciarithia ni na rate nene muno. Guthondekwo gwa gikundi giki ni gukumahotithia kuoya ngombo wabici-ini ya murugamiri wa atumia makonjorithia na magacoka kuriha o kahora riu makiuria aruna guthondeka ikundi ta ici. Na nimeona mmefika hapo, mmefanya sawa sawa mpaka mmefika wapi? Uwezo Fund itawapea pesa, I can assure you because I'm a patron. Ona moyo mena yali adumangi sugu moyo buko emene tatu kwanja. Adumangi sugu moyo na gisugu ileto guku. Andumamo ya moya iletwe oguku ke yarao. Musoke moyo kinyakiri nyaza turamurete ko.
Guka hamwe kwa atwarithia boda boda kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũgũkorwo gũkinyita itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri o ũndũ ũmwe na gwĩkũria o ene kĩmũtũrĩre-inĩ kũrĩa rĩu mambĩrĩirie sacco ĩrĩa marĩkoragwo makĩruta mbeca na kwambĩrĩria tabarĩra ciao cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tugukorwo tugikiria oro ringi na tugicokereria riu tugukorwo tukĩingĩra iharo-inĩ citũ, koguo ndũgagĩthiĩ kũraihu.